one maugaga karibu sana tumunyite ogeni twakorwo tukiaririria haha ogwo ati Kirerembe itakuwa chama na he mundu raiga ni ukwenda gutuika secretary general no uri sainaga certificate no ru ndaigwa andu angi makiuga kimeibiwa. Karibuni sana ndio kene mukoretwo na kiumia kiega no tutiri na wauru turegaine okuria mona wa Ndagureti no twambite gucoka guku mucie kidogo ninge kiumia giukite tukorwo tugithie na ithuĩ na Kirerembe Tanga mashinani. Karibuni sana Didi Wanyoro Kiharuan. Ndaigwa riu uraria kiganda gikaimana matu na maniuru ni kamba nyankore na kimbaganda nigwenda kurehe ngo ciakwa cio muthi atinda kuria Kiharu na ni undu wa kwenda kurathimwo muno ndathie kanitha igiri imwe etagwo ya Full Gospel kuria Murang'a town na hena muhunjia uria uhunjirie na no kanda murata wakwa youthful witagwo Pastor Isaac na andu mangu na muthuri wa kanitha witagwo SK. Ndauma hau ndathie kwi kundu turaka bara njeru ya Arami iragera handu hetagwo Muthigiriri na kuo ni tukuhinguraga kanitha na Bishop Timothy Gichere kanitha ucio wa ICK Muthigiriri no ngukwenda kurehe nguto ni ukuririkana last Sunday diari giikaro-ini giki Kirerembe giakwa kiari kuri Uganda State House Uganda na ndakirehe ngo nyingi biu ndanengera Kimani ngwa tuku twake turia ndirakineirwo ni Muthee Museveni na ranjira kande no iciragia muno nene ngitagwo Gitonga no riu no uraregire kwira Museveni arekererie Bobi Wine niki tondu no kumutukura aramutukura tukwaririria icio baadaye ndegwa njiro abai kubana atia ni kwega muno withukire nyaga no thumbi na rububo na ndete rambirambi ciakwa kugwe family ya mundu egwitwa Kasarani Francis Bogoni aratutigire arakorirwo agwiterwe and he was one of the mentors iria na investors Nyaga County tutire turamenya uria Kamza zire iratumire akue no tukenda kuga ngai ara okimwe kihuruko gitathiraga njoke ndete ngo ciakwa nyingi muno kuma mwaki wa gathondeki muthenya wa ira turatindire kou turari na mburi cia kiama kurari na horio na kurari na thuri mararutaga cia hako koguo ni ndirerirwe njire mweshimiwa Kimani ati uria turaga aikagia athuri aria makia matani ritho kiara ritho athii orie mundu wa ndirire no orie ria ndaringithirie no nigetha abewe na ataro wera njoke njirwo atiriri ni ndatumirwo ni muthuri uyu kuri muthuri egwetwa Ndindi Nyoro ni andu makwitu Kirinyaga ria maramonire kuria kwa Museveni mararirikanire uria rigite kuga thiini wa Kirerembe ati Kenya ikwenda dictator ndirero njuka ndimuria atiriri kai murathiete guthoma uhoro wa dictatorship thiini wa bururi wa Uganda we na deputy president waku nituko tukiariria kidogo baadaye Gitonga thanga karibu sana. Asante wabele nyabe kurehere ngeithi nyingi muno cia muthuri ogwetwo mwarimu atagwo mwarimu Mutamirisho wa Mutahi haria Muruguru na mutumio ngendaracemanire nake barabara haria Marwa aranjira njuke ngugeithie muno wetagwo nyina wa Muriithi wa haria handu hagwitwo Ndakaini kiumia kiu nitirakinyire bururi wa Thuraku wa kuria ogwitwo Kimahuri irari niyo ira ni muhakaine wa andu na nyamu tondu ni hakuma hau no Mount Kenya Forest na ni bururi mwega muno bururi munoru bururi na irio nyingi muno thina ni ati gukinya kou ni barabara gutire na undu uria uradigithirie muno ni atiriri thutha wa miaka 55 bururi uroma indo nyingi uguo tuheaga irio ta itura ritu ria county ria Nyeri ito nyingi ciumaga kou na miaka 55 hari miaka 55 tukoretwo na agikuyu president miaka 35 15 ya Kenyatta ikumia Kibaki na ngitandatu itoikana ni agukinya 10 ya Uhuru tutamurutite no miaka yothe andu matire mona bata agwikirira andu tacio bururi ucio wa Kimahuri Rami. Kimani Wishongo karibu sana Kikuyu 1 na kinyia mundu gwitwo Gacuriri tuhura na miaka 6 muramuruta nao na muramuruta nake kadigana icio tondu kuria nyuma haria ruthigiti na kianjagiri na nie gucaka na family ya Wanjoroge na muthuri ithe wa Kaba mutungatiri wa kanitha itu wa ICK Kikuyu atutigira na njira ya accident na mutumia ni kurwara na ndathie kuo twanyitanira nao na tondu ndi mundu aragia mo muthe ndinathie kanitha na nego koma ti kindu kingi
Ngoma atumirwo na njira ya toro na utuika ira ndiranogete muno tondu ndiratindire kanitha-ini wa Catholic kuria Machakos inauguration ya Bishop murata wakwa muno wetagwo Bishop King'o na thomeire haha itu Thogoto na ira araumite mwena wa Bungoma ararehwo presiding bishop wa county ya Machakos na Makueni na ndatumwo ruku ndero tondu riria ndauga tutirathie studio tutirathie kuria mashinani ndero ogo ti mashinani murathie ri tigire waikara hakuhi na gitonga kana wakiri no kuwe gatoothpick gaka ndano ni mutumia etagwo nyina wa hito ndio wa kudunga ajira kwanja gitonga miario te oraria riu ri ati ni mekuruta uhuru mukumuruta nake no ndetwe ri hau ati aya ri ti andu a kanitha na ti andu a kwihokwo wono na magiuka magitukuhiriria ni andu tuguikara uria mundu ona kuhoya mukahoya muhingite ritho rimwe tondu mundu wake ri na ni ukimuwi ri no candidate 2022 haya atiriri kiumia giki noguo kurari na ndereti egie maundu megie opinion polls kura ya maoni na Ipsos niraugire ati maundu megie ungumania nini wa mutongoria wa bururi niwe na bemwe na ndereti yo rarehe mwaki muno na hari kaundu araugire ari kuria Karen Ketombe tuigue tucoke tuigere thini wa Kiririmbi. Whole of this story about constant perennial unending headlines about William Ruto this, William Ruto that, opinion poll this, corruption the other, is sponsored by our competitors because they cannot match our development record. And I want to tell them, when they are through with the headlines and with the corruption propaganda, let us meet at the development arena of the people of Kenya. Because that is where the real contest is. And we will not allow them to mislead us and to take us to an arena that has no benefit for anybody. Wakiri ndereti yode akirehe mwaki muno ndereti yesu ndira kwira riu ndiretete mwaki muno na hena ngiute na gweta ya number 2 wake madam wa iguru ya iguru na ndonire akiuga ati riu nerenda umuthi ndona akiuga nerenda EACC marekererie affidavit ma affidavit ya kafu yes njoke njuge atiriri nyangwambirie ni cia wa iguru na mundu egwitwa the president ati about 2 years ago ria kwagire na maundu megie NYS na governor wa gitu Kirinyaga ani wa iguru ni ari minister hidio mundu egutwa deputy president ni aririe miari akiuga atiriri wewe unaongea kizungu mingi hapa unafanya catwalking mingi hapa na unabeba pesa na magunia no muthenya ure kuratwekire umwe captain wa corruption na niwe deputy president na uronge ni assistant captain na niwe tugutite na tendira augire ni ngathitira augire na opinion poll ni maragire na nyamu itagwa coalescing aronire mundu ria ngethi kuririra na thiini wa ciande ciake no deputy president na ni ndiramenya atira niguo andu maraugire kweli waislamu juana kwa vilemba azune isira maramenyanaga no cigie direct ya opinion poll rate yes ni mendekithie kana ni maoni ma ni uri andu meciragia uri andu monaga no uri andu mathugundite na mutheri augire atiriri lisemaro lipo na kama halipo laja njugi atiriri aikoro deputy president ni akwenda miario cio yake ati augi ati ni headlines irandikwa anga ni spinning era ekwa nigetha tumenye wega dena connection na corruption ena kaundu kamuga gwitheria na nikyo thiini wa Animals Farm George Oils abianire ngerekano ati ngondu ni ciokaga iga confess mabitia ira ciekite na nginya ira itekite ndauga atiriri confession ya mundu egwita deputy president and our national leaders kana public servant ira twinao no gwiko nyamwira president arariyo bro lifestyle audit Didi Didi atiriri ndereti na opinion poll ri kuri andu njigua makiuga kaingi na kaingi andu aria makao moritio ciuria ri ni aigana na no marugamirire andu aria othe mari Kenya muingi wothe wa Kenya wa mbere ona ndikonaga inderetie na kiene kumiarĩrĩria muthenya wa umuthi ndungimiona no nitugukimiarĩrĩria to ni yoka neraga kiene ni tondu nitukoretwo twina uhoro cio wakurwa na ungumania muno especially turi thirikari ya Jubilee na bunge ria tukoragwo twi mwena wa Jubilee na kindu kimwe nyokete kuona ni ati kuri andu maraenda kuingiria siasa wira-ini ria Uhuru wa Kenyatta araruta ni mwega muno ndauga uguo niki opinion poll eno kana mawoni maya mararutirwo ni Tom Uff wa mbere gutiri mundu ngirwa na ungumania
na njira ya guka kuria andu guku bara ati Kenya no hana gukorwe muici muno wa keri ona nduretwira ni andu ariku acio maroririo ciuria icio no ria maracokirie bwana Gacuri taru ungiturora haha uguo tuikaire haha Kiririmbi ungirora andu na mauthi wahota gwiciria ndindinyero niwe wi mbeca muno na ii haha no ko niwe utari na kindu muhuko ni tondu ndungihota kujaji andu na kumarora na uhoro wa ungumania tondu niguo turariria muthenya wa umuthi utatwarite mundu kana EACC toyete mundu kana DCI ikamutora kwa DPP akamutwara magotini na akauma mwena uri ungi gutire mundu wina hakiri njega ungianjia kuga uyu ni mukoratu no ni kwenda kugatiri bwana Gacuri ni turona kuri andu maingiritie guoya na andu makaingiria heho na nie ndirariirie nginya andu amwe uhoro muthenya wa ira na ndiramera andu aria mara sponsor nyamu ici tondu gutire mundu ungika opinion poll na ni kindu kia goro atari na sponsor mundu ucio no maratumite mundu ungikuria bunge umwe witu arehe petition ati yakuga tondu Ruto ni asavite presidency tamu igiri ndagirwo ni kurugama gitigia president na ithu turamira atiriri kuri ithathatu Kenya aikoni uraigwa giki kia iguru ni hagire urugari muno na njambere haha iguru ni thire muno nawe nduri urambiriria kwina giti no urugame senator wa Githumo no urugame governor wa Siaya kana kuria kungi utigithia andu a Kenya kihingici giki maraturehera gia siasa kuria tukurwa naguo no tutigwete siasa atiriri Kimani wa Icung'wa nderetia maundu megie opinion poll tondu ona miaka iria githurano kirekagwo taruta mwaka ucio rathirire ri riria opinion poll cigaga President Uhuru Kenyatta na munini wake Deputy President William Ruto neo me mbere nie ndie naigwa mukiuga opinion poll ni njuru hindi iyo no taririkana Gacuri kuma 2013 ri na opinion poll uririkana thina uria cia tureheire mwaka wa 2007 2008 uriku ati kureta njarie kana ngetiga kwaria ke na ndikarigano na tuuga atiriri urikana thina uria twareheirwo hingo yo tukirwo ni ithuĩ turacindĩte gĩthurano tondu nginya opinion poll ni ciraugaga ni ithuĩ twĩ mbere rika bũrũri wa America gĩthurano kĩrĩa kĩrarĩ kwa mwaka ũcio ũngĩ Hillary Clinton arĩ mbere muno na opinion poll ciothe cia TV cia CNN cia ngathĩti all opinion poll stars mamwĩkĩrĩte mbere wa mbere nĩ twĩyũrie scientific nature ya mwĩkĩre wa opinion poll ici kiagwire tondu releasing ya opinion poll ĩyo muthenya ũrĩa ya release rwori nĩ kwamenyekete atĩ governor wa Kirinyaga na MCAs a Kirinyaga ndarĩ Kirinyaga muthenya wa Saturday Kianyaga kwa mundu gwĩtwo Wakiri na MCA wa itũra rĩu ndikũririkana etagwo atĩa akĩririkania Deputy President nĩ amerĩire appointment na makĩrarĩria appointment koguo nginya mũririicĩre opinion poll muthenya utuko wa mbere ya muthenya ũrĩa governor na MCAs a Kirinyaga marathie kwa Deputy President maundu makonie kwao Kirinyaga tondu ndiakĩrĩ kuona ndiũ nĩ irie kumaragia was suspect wa keri ni ati oguo ndindi akwira opinion poll ici nĩ ire mũrĩhi neno ona no ngwire arĩhĩtwo mirioni 5 ũguo nĩ tũĩ ona arĩhi nĩ tũmoĩ muoroto wao nĩ tũĩ na nĩkĩo ũraigua atĩrĩrĩ nĩkĩo tiga gũkurwo tondũ nawe nĩ ũmoĩ na no korĩ ũmwe wao ndiũĩ nĩ ũmoĩ rĩu rĩ muoroto wayo rĩ nĩkĩ muoroto nĩ ũguo ũraigua Deputy President akiuga hau atĩrĩrĩ aria mareciria ũhoro wa gĩthurano gĩa 2022 rĩ macarĩtie haria hange tungithakira muthako wa siasa cia 2022 maundu maria makonia andu a Kenya maundu maria marahucia andu a Kenya maria turehe tuhetwo wira ni andu a Kenya tumarutire kahinda gaka makona on that arena ri kiharo-ini kiu ri matingihota gucindanira na kiharo kia uhoro wa uthii wa nambere na maundu maria makonie mu Kenya koguo kiria muoroto uria ungimenaguo na kiria marongoreirie ri ni uria muthungu augaga if you want to kill a dog give it a bad name riu wenda kuhura Ruto ri no wambire mbere no umuhaka giko mutone ndoro ahane kiara ni giko ona kiuria kiria ngenderere uririe ndio nie ndiramba cigana opinion poll-ini yo tondu nie na ndindi tutiriaga ona ni uri ona ndindi okanyitwo uyu ti ati he wira wondu erwo uyu ne yete ngoko ya jirani wake Friday mwekirwo mabengo kana Kimani wa Icung'wa okiohwo na mikanda na guko nyunjure o arugamio hare igoti-ini
gutuike no wona mucera na mukundu uria matwiraga haha wa muico wa muico ta we uria atiriri Gacuri opinion poll yo ri no irageretie go sanitize opinion poll mundu wa muico biu ri na arekiritwo hau wa muico biu ri ni mundu oyo ni ndikwenda kumugweta ritwa mundu ucio oyo niwe urageria gwe sanitize ndukariganirwo akoretwo agitwira ati kuma tugeithanie thirikari ru nginya ni rahota kurwa na ungumania tondu ithuĩ na tuokire kugeithania na thirikari ya Jubilee ni kuga president Uhuru Kenyatta tiga ne handshake ri president Uhuru Kenyatta ndagrarwa na ungumania far from it president Uhuru Kenyatta ajirie kurwa na ungumania on record Gacuri gutire president ungi thiini wa Kenya nginya Mwai wa Kibaki uri wera minister ake maigana na civil servants maigana muigana wa andu hakuhi magana meri must step aside mathuthurio riu Raila aratwira ati umuthi aratwira ati president Uhuru Kenyatta ararwa na ungumania tondu nie ni ndirokire kumuteithia na nikio rona akigeria kwihaka gwitheria nikio rona okite tondu guo ngukwirite mutikaherio ni mundu ari oho 2022 na riu njira imwe ya oria Kenya ungithikiriria ndereti ino yothe igie maundu ma opinion poll ungumania riu ningi ni ingira haria ho uteti na hii ngwiciria ni kaingi na kaingi riria ndereti wa ungumania ingira uteti ri ni kura yuraga definitely no ndingia ukihutia ateti tondu irario horo wa tongoria na tongoria itu makiri politicians opinion poll yo gwiciria kiuria kireroragio ri ndiroragia ndirateketaga mundu uria ndiraiguire roragia kiuria ni atiriri haria tongoria Kenya ri ni ariku we ungiciria meciria-ini maku mari mahucianite na corruption na ungumania na mundu uria uragiukire kiria ri na mbemwe ri ni mundu ucio ni murata waya ucio na watangatanga na undu uria njiguite ona andu makiuga thutha wa opinion jo makauga atiriri gwiciria ona percentage yo ya 33 ni nini iragi gukorwo iri Kenya ki tondu perception ya andu uria andu moya andu atongoria ri marauga yagi gukorwo iri nginya ta 50% haha 33 ni kugeria gwika atia ni maragi ni kugeria kumuteithiriria kiria muteithiriria andu aya enderea kuratwikaga opinion poll ira irarutagwo mbere ugatwika ati uyu mundu atangatanga ndu ori mbere ri matirekaga atia matiranegenaga ati opinion poll ici tiramenya kana mameketwo na kana no rihite the question the issue is matingira ruma message uhoro uria magirwo ni kwaria ri ni message na tole wakiria rauga ri ni sanitize ni ugia atiriri nie ugumanio jigagirirwo ri nie ti wakwa na ndiriho ni ona ndire kindu ona mukao cia korerwo rakwa na guku ti wakwa ona uyu ti wakwa ona nie na eke ati submit to the lifestyle audit todo uhoro wa corruption ri tutikorwa naguo ati no utitangitwo igoti-ini kana no utariete uhoro wa chapter 6 ri it is ni uria definitely undu ni perception uria wikuite ta mutongoria ti necessarily uria ti necessarily uria uthiete ugekwata ati ugathitangwo igoti-ini tondu horo wa go proof horo wa criminality of course it is higher gukira uria mundu gukira requirement ya chapter 6 na leo mundu to watangatanga that's why you should ne agiriro no gwikata gwe submit negatha tuone fiyo kana ni akete ate equalized audit yes lifestyle audit teo na murogi ya kujikai igie maundu ma opinion poll tondu opinion poll yake raiga tombe tuikirie hanini tucokererie